Rĩ na humu rĩ na henze rĩ Heze ũrĩkũ Kidongo One heze ũngĩ Mena na humu rĩ Mena delegation mararĩ nayo Maroka agũcerera ũmwe wao koragwo ndenderu Yes Na tondũ na humu na heze nao nĩ andũ arĩa metagwo nĩ akĩremba No nĩ andũ athuri arĩa makoragwo conservative Yes Matiũĩ mĩrengo na matiendaga ũhoro wa kwĩrwo atĩ no ũtuĩkanie no wĩke atĩa ũgerere ĩrĩa ĩngĩ moe gũthiĩ kaunange makinya gĩcuka Yes mathiĩ moe campus Nairobi yake anda moke na Haile Selassie na Lerue moere Uhuru Park au Yes kuma rĩu majite njĩra wega marayũkana delegation marathiĩ gũcerera ũmwe wao wĩrĩga kũgĩa mĩaramano gũkũ na gĩaka mũkũrinĩ mwensao Yes no no igwa rĩu wakĩte gũkũ is an upwardly modern person Yes yendo na wako ino rĩu nĩ matwĩkire andũ Farimpo onao nĩ marahũkire ndĩkĩ ũrauga Yes no makĩgĩa ciringi they even have representation in the House of Law Yes no mwore jiko atire jiko na Mujumbe wa Runyenje rĩ mwezi wa Karemba nyũmba ici rĩro nĩkuo jiko They even have senior lecturers and associate professors. Yes. Tire ya tena ndo mari wa maruta wira. Rĩu nĩ marahũkire. They even in the police force. Yes. Managiuka. Rĩu na umuna heze rĩ. One the very conservative ones ni arogongo proper. Yes. Managiuka mara na athiri. Kaiya tuingire kundu kũu rĩ. Ndo atimia he tuindo mekwenda kuoyango uguo ri ndi atumia mutumia nake nikio nikiondo kirio kire nakio marakira na to ne maiguaga kirupe ni atemanirie ndukane neri Yes o maigua ne kirupe those are conservative matie kiwo tu river mmiale mwe gwitania kindu na mwene tugutonya gwa kirupe Onenda na naruta wira guku gwa kaunange na ninjui ni anyureire au kirupe even have history kinya transaction ya migunda Yes mundo wothe wari wa mbare au ya kaunange riu guku ni kirupe wenyureirwo na kĩingũra nduka riu tukuingira kuingira nduka kũu Yes na ndiraigua nĩ ici cia kĩrĩu ndio ana humu ri ekumenderie guoya muno guku ri mumenye ngai nĩ irehagwo no hathi andu mukuona tũruta mbeca mwĩtĩkenie nĩ njaraga gũkũ tũkũingira gaka ri no kondicho kathimu-inĩ mondore ndihe wone ahinguka tũgĩka atĩa tũkiuma nĩ menye ngari itũ na namba ndio iyo nĩyo ĩtagwo teknolojia ũkuona yandĩka harĩa KNG 014 Yes akĩingira ithe ndũona nĩ athoma ikaona katathi gake kũruta hece nĩ kandĩkĩtwo namba ya ngari gatikandĩke Irima ni andika mamenya ngari itu naki nĩ computer ni gwagĩcenjirie computer kamĩoya rĩu ĩ mũtambo-inĩ rĩu ona ngĩiwo andũ aya no matũrĩhe tondũ nĩ moe ngari ĩyo ĩgũkũ arakĩingira rĩu gũkũ nĩ mũnũmĩrĩre ima tũtingĩũra mũno twĩna iremba gũkũ ti andũ aingĩ ya noticeable tũkũingĩra nduka ĩrĩa nene mũno gũkũ Yes marathiĩ marakwa supermarket nene mũno kũu nene marakiuga gũkũ no tũrangirie excuse me wewe kijana maciwa mchele na mambo ya kĩrĩa Riko iko wapi? Households ziko pale mtapata tu hapa. Thank you. Sawa na muwekange hapa kwetu tunasoea kuwekewa hapa pale jamaa. Naweka karibu na maso. Jamaa yangu ito Nyahururu ule. Hana wekwa mbali. Magia sawa sawa. Ido. Mathi maona rainire. Akuriha. Na kuturifa na kuone guyoka one thuraku. Na kuone kuri andu ainge. Yes. Rainire. Ciothe ri. Aya na he.
batinge tuhera laini Madegerogo. yes no marona muico ri ari hatiri andu ona haigira mundu umwe acamuka naki na indo marathi maruga tutonya haha yes ngani harathi narua kumbe haria matonya ri ni mutaratara wa kiriu wa marehi na wetagwo self check out self check out ni haha wetaragira indo wigiraga murango ucio wigira ukehinga riu weterera indo ugaci scan riu nduri mundu wa scan hajurĩtio nginya maratathi ma gwĩkĩra kĩ gwĩkĩra indo shopping bag gwĩkĩra kĩndũ kwa karatathi ukamĩra toto yakwĩra nĩ cigana okorwo kũrĩha na kandi ũkaruta kandi ũgascanithia hau yakũria would you like to pay blah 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 amount yes yakwiria pini ugekira wekira pini ri murango ũrĩa wa kuma ukahingũka tiri mundu rakuria kiuria we no kuma okuma na indo ciaku yes marathi marumeire muhindi ũraingĩrire hau maroneka naracomoka hey gari hezi aroria yabu no nani yuko hapa ni nyinyi sio hivyo kuuza huyo muhindi alikuwa hapa mwambia rudi atunjatusia huyo ni customer what do you mean Ero hapo mko sasa mmeingia self checkout mjihesabie na mjilipie anje okay mbei ndio tutapewa ama sisi tunaona pia tutajusia unajua tuelewane sana mbei tutatoa wapi ate hebu kunja karimbia siwezi kuja hapo saa hii sababu self checkout ni wewe unaingia peke yako haya basi tuitie mtu na sasa india zizi Maraki weka hapo unaona hiyo pande iko na scan hapo Maraki Nikaraju tabira yene wakondu nikandika ni yogoti nikandika yogoti irara aya inyivia karukangi tarehe njahi Braki board Braki bean aya zile ndani taraini brown sugar thank you yeni yes rice jamii pichori pichori wengi jamii thank you nito zile horo tuwakerekia netume Maedhi. Halo. Mama unatufungia kwa nini? No, nimlipe kwanza. Sasa mjalipa. Haje si tumeshaweka vile ulituambia. Sasa muandike mode of payment hapo. Complete. Mko na kadi ya nini? Credit card ama visa card za kufanya nini? Hatuendi nje. Hizo ndio mnalipa nazo hapo mkiwa self checkout. Hai. Mko hapa tunaweza toa pesa hapa tuko. Sasa kama ni mnalipa kwa njia ya simu, mtafinya ile namba mnalipa nayo na muanze na +254. Ya kuwekona wo 0111 shigana. Ne 0113. 0113. Kwa hiyo excuse me. Kwa hizo zero tunatoa ni wapi tunatolea zero? Je kuja 254. +254. Wani. Haya. Neoria do like to pay. Aya ni ande hera. Ngiri nyana magana matatu.
Haya murango wake ingoka heze. Haya. Tatiga. Kwa ingoka ta Sayuni. Mare kia kule hare ya hingura murango. Uguo niguo tukahingurwo muromo wa iguru. Ringithia rumwe ni uhotani. Woku kone tukie na Peterson yangi aturura agege. Tiyo gwa tuwa amenya ya rugongo. Woku angiage yo moko. Woku angiage yo moko uku. Ii undu cio ti munene. Njetereire indi wengi aliangale woku ri. Makona hana maprofesa. No ndi moria matikambe kurehe nyahururu. Hapana. Ndehange andu guku. Ndio heza kiyo uroganya ururu ni ukinyete nyaiku. Dotarae makinya. Ai yange kontrole ndarame ali. Yondo jone wajaka. Karuga mayo hau ndengere switi. Jegeke machini no lenge. Acokere kaundu kau. Ni wana ni aje cia ngori thimo-ini. You must be very happy. No, very excited. The self-checkout system on already. Ya dwai giona megicuka giki mami. Ona turia guku ri. Ai, please. Well, those Corinthians have news to take back home. They feel like they were in Europe. Yes. Tuku ya no horo ruongo tukire karangu. Ira ya na 50 minutes.